Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athire na mbere na icera rĩa kaunti cia mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa atuĩkanĩirie matũũra matiganĩte ma kaunti ya Bungoma ũmũthĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Kutupangia kilimo. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, Ruto nĩ athingatire mũingĩ wa mwena ũyũ gũkanyita mbaru kĩoneki gĩake gĩa gũgatongoria bũrũri ũyũ thutha wa gũthira gwa itĩna rĩa President Kenyatta, kũrĩa athingatire mũingĩ gũgetuĩra matua mega gĩthurano-inĩ na gũthura mũtongoria ũrĩa ũkahota kũmahũthĩria gharama ya mũtũrĩre. Wewe mungwana, usiende ukapiga kura bila kufikiria. You have to think, why are you voting? Sawa sawa. Upige kura mahali ambapo kuna mpango ya mtoto wako kupata ajira. Upige kura mahali kuna mpango biashara yako iinuke. Upige kura mahali unajua NHIF card utaweka kwa mfuko, usilipe tena mabili ya hospitali. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩtanyĩtwo kũrugũria werũ mũbango wa wandĩkithia wa aikia a kura mweri ũyũ, igũkũ Ruto na Aruna ake magĩthingata mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene nĩguo kũgĩa na mweke wa gũgathurana. Ihinda-inĩ rĩu, Ruto nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa iteng'aĩ augĩte maranyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩguo akahota gũthaitĩra biacara ciao, akiuga mũingĩ wa Kenya nĩguo ũgakorwo na kiugo kĩa mũthia kĩgiĩ nũ ũkaiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ. And we are not going to get a person who is going to protect the interest, the business, the wealth and the influence of a few people. We are going to get a president who is going to create opportunity for millions of Kenyans, jobs for millions of our young people, create wealth for everybody so that we can have a nation that we can all be proud of, not a few people to be proud of. Aruna ake Ruto na kũrĩ ũguo matinaga gũkĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũkũngũĩire kũhingia mĩaka 77 ũmũthĩ, makiuga agĩrĩirwo nĩ kũhurũka wĩra ta aruti wĩra arĩa angĩ a thirikari na makĩria kweherera atongoria arĩa marĩ na ũhoti wa gũtwarithia bũrũri na mbere mĩaka-inĩ tũrorete. When you are the President of the Republic of Kenya, you need more concentration than being the Chief Justice of the Republic of Kenya. We cannot therefore have a Chief Justice who retired at the age of 70, and we have somebody at the age of 80 who dreams of being President of the Republic of Kenya. Kwa hivyo huyo mtu ya vitendawili lazima pia yeye arudi nyumbani. Arudi nyumbani, asirudi nyumbani. Ni kwa sababu juzi tuliitwa katika bunge kuu na tulikuwa na miswada miwili. Mswada mmoja ulikuwa wa political parties na mswada mwingine ulikuwa kusaidia wananchi wa Kenya. Wakati ule tulimaliza mkutano ile mswada ya political parties, hiyo mswada mwingine wakasema hawataki kwa sababu haja yao kubwa ilikuwa vile watakaandamiza mwananchi wa Kenya. Kirivotera Kameme TV, Jitagomora Waguni.